Ũmwe wathĩnĩkĩte mũno makĩria marutaga wĩra na Elisha. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo mahetwo kĩheo gĩa gũkorwo marĩ assistant pastors, nĩ manyitagĩrĩra ndungata cia Ngai nĩ tondũ kĩheo ngwĩraga nĩ kĩgayanie. Niĩ ũngĩhe wĩra ti ta rĩngĩ wa kairĩtu ta gaka gagwĩtwo Wanjirũ wa Gocũ no nemererwo. Ũngĩhe wĩra wa gũtuĩka mwarimũ rũcinĩ harĩa mbere kĩrathi no nemererwo. Ũngĩhe wĩra ũngĩ hihi ta rĩngĩ wa gũthiĩ mĩako-inĩ no ũnemererwo. No nĩ kũrĩ mabundi ta bundi thuku ũguo ũkũhota kũruta wĩra ũcio atekũnoga. Ũcio ũngĩ nake hihi ta rĩngĩ wĩra wa mũgũnda ndekũnoga. Ũcio ũngĩ nake hihi ta rĩngĩ kaũndũ karĩa kangĩ mũndũ ekaga mũndũ ũcio ndekũnoga. Nĩ tũgayanĩirio maũndũ maitũ. Nĩ ta ũrĩa nurse ũkoraga nginya ta rĩu ũguo ndĩrathire ehe kũrĩa ũguo mwena wa Kenol Hospital kũndũ mama witũ wĩtagwo mama Karano arwarĩte na akomete mwena ũcio akoretwo atekũigua wega kahinda keho we. Na ũgathiĩ ũgakora marĩgĩtarĩ macio ta rĩu Dr. Njuguna Gitau ũrathimwo mũno makĩria ndagĩtarĩ mũkũrinũ wĩ hau ũratũtungatĩra mama itũ mũno na ũgakora atĩ nginya mũndũ ũcio kana nĩ matahĩko gũthambia mũrwaru ndaramaka kana hihi ta rĩngĩ nginya nĩkĩ kũmũruta nda ndaramaka kana nĩkĩ kuona ndaramaka na mũndũ ũcio ndakũĩ no ndaraigua thithi nĩ tondũ waku. Ndĩrageria kuga atĩa oro mũndũ nĩ agayanĩirio kĩheo gĩake no ningĩ ngĩcoka kuga atĩrĩrĩ Ngai agatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ na nĩ tũrĩ hũthĩra ya kũhoera maũndũ mangĩ mothe tũkariganĩrwo nĩ kũhoera finances. No nĩ atĩrĩrĩ finances hĩndĩ ciothe na nĩguo ngũgwetaga harĩa harĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ ũyũ waikaragia Elisha rĩ agĩcoka akĩhurũka ahurũka makĩambĩrĩria kũgĩa mathĩna ma mbeca na mũtumia ũyũ agĩcoka akĩmenya niĩ ndigũkira oro ũguo githĩ ti mũndũ gwĩtwo Elisha maratungataga na mũthuri wakwa gũgĩcoka ndige ũguo nĩkĩ na gũtikĩrĩ handũ hangĩ niĩ ndĩramenya nguona mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa athire Elisha akĩheo rĩciria nĩ Ngai akĩmũhe strategy akĩmwĩra thiĩ ũnganie mĩtũngi yothe ĩ kũu itũra rĩanyu ũmĩrehe haha. Akĩũngania mĩtũngi agĩtwarĩra ndungata ya Ngai akĩmwĩra gũtirĩ kũndũ itahoete ngũthagũthĩte guothe no kũmwe nĩ ngwagaga kũhingũrĩrwo tondũ andũ acio already nĩ mamenyerete mũtumia ũyũ atĩ atindaga akĩhoyahoya koguo nĩ ndĩra imagine nĩ kũrĩ kũndũ agũthagũthaga akaga kũhingũrĩrwo. No na kũrĩ oro ũguo rĩ, Ngai agĩteithia Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũũ, mũtumia ũyũ nĩ strategy ũkũmũhe, ũrĩa Ngai augaga atĩ nĩwe ũtũheaga kĩheo gĩa kwaria ũhoro wĩgiĩ wealth. Na rĩmwe nĩ ũkoraga tũkĩaria ũhoro wa mbeca ũgakora mũndũ nĩ atheka akauga, "Ĩ ng'ani endete mbeca, ng'ani endete mbeca, endete mbeca, it is okay." Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, we ũtendete ta inũka, we ũtendete ta koma, ta tiga gũthiĩ gũcicaria, we ũtendete ta ĩka ũguo ĩ, ũkiuge buta wĩra rĩu tondũ ndwendete ũikare ũguo tũgĩkuone. Nĩ ũranyita? Koguo sometimes nĩ ũkoraga atĩ Ngai nĩ akoragwo ahithĩte solutions imwe na nĩ wega kũhoya no nĩ kũrĩ mathĩna nĩgetha matatuliwo kana solution cia mathĩna maya cihithĩtwo thĩinĩ wa mbeca kana thĩinĩ wa finances. Rĩrĩa mũtumia ũyũ athire gũkaĩra Elisha amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa roho wa Kristo andeithia nĩ gũkwĩra ũthiĩ ũnganie mĩtũngi guothe, wamĩũngania ũrehe tũhoe kĩama. Koguo rĩmwe ona tũkĩhoyaga kĩama nĩ harĩ na kaũndũ gaitũ ga gwĩka. Ithuĩ nginya tũthiaga mahoya, ithuĩ nginya twĩtĩkĩtie Kristo na nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ ũndũ twambagĩrĩria tũtarĩ na mahoya. No Ngai rĩmwe nĩ abataraga nginya gũtũhe rĩciria. Na nĩwe ugaga atĩrĩrĩ, he giveth power to make wealth. Akĩmwĩra thiĩ ũke, makĩhoya, makĩihũria maguta njerikani-inĩ na ngarani iria ciothe ahoete. Nĩ ndĩra imagine mũtumia agũthagũthaga makamũria, ah, ningĩ nĩ woka kũhoya cumbĩ, nĩ kĩbiriti kana nĩ cumbĩ, ah, ningĩ nĩ woka ũmũthĩ nĩkĩ ũrenda, tondũ nĩ amenyeretwo itũra rĩothe nĩ kũhoya ahoyaga. No rita rĩrĩa akĩmera niĩ ona ndirenda kĩndũ, he mĩtũngi yaku, ehe, ĩrĩa hihi ta rĩngĩ ĩtarĩ na maĩ kana ũtarahũthĩra. Hihi ta rĩngĩ eragwo oya ona nginya kwĩ ibũyũ ciĩna hau ũguo iria ũigaga na hau ona ũtarahũthĩra. Ona ta rĩngĩ nginya andũ mamwĩra ona ndũgatinde ũgĩcoke nĩgetha ndũgagĩe na kĩndũ kĩngĩ. Mangĩamenyete andũ aya atĩ athiĩ gwĩkĩrĩrwo mbeca thĩinĩ wa mĩtũngi ĩno, andũ aya nĩ mangĩaregete nayo. No rĩu nĩ tondũ maũndũ ma Ngai nĩ mahithe, akĩmahitha. Akĩmahe strategy, akĩmwĩra thiĩ, maguta maya makĩihũrio, marĩa ũkwendia ũrĩhe mathirĩ macio mothe, marĩa mangĩ ningĩ megũtigara we na ciana ciaku mwĩteithie. Hihi ta rĩngĩ nginya nĩ ndĩra imagine nĩ tondũ nĩ kũrĩ ma pastors maingĩ mũno makoragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa maratungatĩra Ngai, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga hihi ta rĩngĩ archbishops arĩa mwĩkuo, I will challenge you this morning na wega mũno, na nĩndĩramenya mwĩ ndungata cia Ngai, no no nyende mwambĩrĩrie gwĩka empowerment ya pastors anyu. Ũkoraga bishops marĩ kũrĩa, archbishops marĩ kũrĩa, no pastor ma ũrĩa wĩ rungu rwao kana hihi ta rĩngĩ andũ arĩa maratungata nao no ũmũrore ũmũiguĩre tha. Ndigwĩciria ũndũ ũyũ nĩ mwega. Nĩ tũbatarĩte gũthiĩ tũgĩkũragia oro mũndũ oro mũndũ oro mũndũ na level. Ũgakora hihi ta rĩngĩ fathers arĩa anene marĩ oro kũu ũguo, no andũ aya angĩ hihi ta rĩngĩ me gatagatĩ-inĩ, mũndũ ũcio ona ndarĩhĩte cukuru. Reke ngwĩre, gũtirĩ cukuru ũngĩthiĩ atĩ tondũ mwana atĩ arerwo nĩ wa batha kana nĩ wa mũhunjia kana atĩ nĩ wa ndungata ya Ngai. Oro na niĩ mũmemerekie ndĩ haha wa mbũi, atĩ ka Jeremy gakwa gathiĩ kĩre, unayo tu mama yangu, na nĩguo muonaga TV na nĩguo mũthikĩrĩirie radio-inĩ, ekwĩra nĩ mwarimũ nĩ ndĩmũĩ, no ta maka gũkũ nĩgetha tũkũhe irio cia ranji, ona nginyagia breki kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa kĩngĩ tũreka, nĩ tũrabatara mbeca cia kũgũra kĩndũ kĩu, and true to it nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ kaũndũ twekire ta Kristiano, kũ demonize mbeca. Ũkĩaria maũndũ mamwe magĩtũma mbeca ikũrege, ĩra Mwathani nĩ wahera rũcinĩ. Andũ arĩa akũrinũ a tene, sorry to say, na nĩ inyuĩ ngũmwĩra ũtakũrinũ, mwatũraga na kaũndũ ga kuga mbeca nĩ ngoma. Ĩĩ, arabu nginya karwĩmbo kangĩ Pastor Joanna ainĩte na nĩ ndamũkania atĩ kaba disco cikare, oi kaba mbeca cindege. Eh, my friend, ndũngĩarĩria mbeca ũguo igwĩtĩkĩre. Rĩmwe nĩ tũkoragwo na kaũndũ na kaũrimũ gaka ga ũkristiano, njiguaga tarĩ rĩo rĩtana rĩmwe rĩakwa Ngai aheire thĩinĩ wa ministry kana purpose ĩrĩa arenda ndute thĩinĩ wa ũthamaki wake, kũruta kristiano ũrimũ wa kũkristiano, kaũrimũ keho kana kũu kana kũu kana kũu, yani tũkeherie tũtuĩke akristiano polished. Ehe, atĩ nĩ tũragatha Ngai, but you are polished. Atĩ nĩ tũragatha Ngai, nĩ ũgũkora mũndũ ĩkĩte masters and degree na nĩ aragoca Ngai. Twendemonizĩte nginya gĩthomo, atĩ nginya mũndũ athoma mũno, ũrathoma mũno thiĩ kũ mothe no burĩ. Nĩ ndakũgeithia niĩ Ngai, ona ũngĩheo na kĩ, thekagia family yakwa ngamera niĩ ona ingĩheo nyũmba ya 100 bedrooms ngũmĩikara biũ. Atĩ ona kana Ngai akũhe kĩ, tũtigage kuona atĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ athoma ĩ no ngekĩte gũtirĩ. Rĩu ũcokaga Ngai agagũconorithia, we ũra demonize mbeca, we ũrauga atĩ anga ũtonga nĩ waũ kana kĩ, ũgakoraga Ngai aragũ subject moko-inĩ macio wacambia. Ngai agakũreka ũthĩne ũgathiĩ kũmakora. Iyo ni aibu gani? Ithuĩ tũrahoya Ngai, githĩ ti ithuĩ tũbatarĩte nginya gũkorwo tũkĩmakombera? Andũ a Ngai, rekei tweherie tũ utterances tũtũ. Anga hapana. Rĩu ngũrie rĩ, ehe, mugaga mbeca nĩ ngoma, mũgacoka andũ acio mũrumaga atetirĩ nĩo mũgeta harambĩ. Iyo si ni aibu? Mũgacoka hita rĩngĩ, ona acio no korwo hoire ngoma nyũmba ĩyo ndangĩaka ũguo. Kaĩ Ngai witũ arĩ mũthĩni kataheanaga kamahiga arĩ mao ma gũkũ thĩ mothe gũrũndi nĩ yao? Akristiano, rekei tweherie utterances imwe nginya rũcinĩ. Angĩkorwo nĩ ũramenya atĩ wanarĩa ũru wa mbeca, ona niĩ ndĩ mwene haha, Ngai nĩ twahera. Mwathani, angĩkorwo twanaria ũru wa ũtonga, tũkauga andũ arĩa angĩ nĩ ngoma mahoyaga nĩkĩo matongete, nĩ ndahera. Mwathani, ona ũngĩtũhe makari igana rĩu nĩ tũgũ, we have a polished mind now. Mwathani, theria mind citũ atĩ nĩgetha tũhote kũmenya atĩ ũtonga ti wa ngoma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akristiano atĩ rĩu niĩ ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩkĩte, njetereire Jesu. Nĩ wega, Jesu nĩ tũmwetereire, no ta thiĩ nduka-inĩ rũcinĩ rũrũ ũgakombe ũmere njetereire Jesu. Oh, we ũgũconoka hau. Reke ngwĩre, matu-inĩ nĩ kũrĩ ũtonga wa matu-inĩ na nĩ kũrĩ ũtonga wa gũkũ thĩ, na Ngai ndatũigire tũteceke. So rũcinĩ ũkĩhoya keraga Mwathani, "I pray for the heavenly riches and I pray for the earthly riches," atĩ ndahoya ũtonga wa matu-inĩ na ndahoya ũtonga wa gũkũ thĩ, nĩgetha ũgaikaraga na mũtũrĩre ũtekũhaimbĩkaga, nĩgetha ũgatiga kugaga atĩ andũ arĩa ngakĩ mekire mathire kwa ngoma. Ngai agacoka agagũconorithia, anafanya uende ukawaombe. Hakuna. Ngai witũ no arathimane kĩroho, na Ngai witũ no arathimane na wealth, na Ngai witũ no arathimane nginya na mbeca. So tũndũ tũtũ twa tene ta ii, mimi hii kaũrimũ, I'll call it kĩ, spiritual ignorance ii, jamani, nĩ njigua tarĩ guo mwĩto wakwa ũrĩa mũnene. Rĩu ndungata ĩno ya Ngai yerirwo enda wendia maguta maya wona mbeca, nderirwo thiĩ ũkarĩhe andũ acio na mathirĩ ma maguta, atĩ woe njerikani ya maguta ũmahe. Erirwo atĩrĩrĩ, woe maguta, gũtirĩ mũndũ ũtekũruga na maguta hwaĩ-inĩ, ũthiĩ ũmanengere ũmenderie makũne thendi. Andũ aya megũkĩte gũtaha ciana rĩ, ũmarĩhe na ũcoke iria cigũtigara rĩ, mwake manyũmba ta rĩngĩ matigĩtwo nginya matakĩte kanyũmba. Ĩĩ, nĩ ũrĩa magĩtungatire Mwathani na no wega, no na tũgĩtungataga Mwathani, wĩre Ngai, nĩ ngũgũtungata no ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ makwa. Settle me also as I serve you. And I know what I'm talking about. Ndiũĩ kana nĩ ũroya thimũ ũgerie kũhoya andũ erĩ atatũ mbeca, ũkoraga gũtirĩ. Andũ aya me thibitarĩ mahingĩrĩirio, solution nĩ ĩmwe, mangĩrĩhĩrwo mbeca watatoka. Tũraria ma andũ aya hita rĩngĩ nginya mũndũ ũcio tũraga inagĩrwo, ĩ ona mũtinarĩa wega hwaĩ. Mũndũ ũcio angĩgĩa mbia akarĩa wega biũ, ona marĩgĩtarĩ matikwambĩrĩria kũmwĩkĩra macumbĩ na kana mamaĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ nĩ arĩte wega, nĩ tondũ Ngai nĩ amũhotithĩtie gũkorwo na kĩndũ kĩu kĩrabatarania, the transaction currency. Reke tũmenye currency ya kĩroho na currency ya gũkũ thĩ. Rĩu andũ arĩa maragia makademonize mbeca, makademonize ũtonga, makademonize kũrathimwo, niĩ ndimũrĩ. Niĩ Mwathani, kĩrathimo gĩaku nĩ kĩega. Niĩ Mwathani, mbeca ciaku ũheanĩte nĩ njega. Niĩ Mwathani, manyũmba makuheanĩte ona makari makuheanĩte nĩ mwega. Niĩ Mwathani, ona nginya kũhota kũhoya guothe ũtũhete nĩ kwega, ona nginya gũthioma gwaku Mwathani guothe nĩ kwega. Mwathani, niĩ ndahoya rũcinĩ kamũira hoere mũthikĩrĩria, ũndeithie gũkuũka kĩroho. Polish my spiritual life, no polish my lifestyle. Ehe, quality, atĩ to gũikara nĩ ũraikara mũtũrĩre ũragocithia Ngai, atĩ mũndũ ũkacinja igaku kaumagara na hau nginya ũrĩa Ngai akahumbĩte nĩ ũragocithia Ngai, ona ndũrabatara kũhunjia rĩngĩ. Atĩ Mwathani, ona ũgĩtũrathimaga kwaria na thiomi, ona tũkĩrikagĩra nginya gũtũteithia na iheo cia ũnabii, tũkonaga maũndũ ma andũ kana kũhingũkĩrwo nĩ igũrũ rĩaku. Mwathani Baba, tũteithie nginya kũhingũkĩrwo nĩ mĩrango ĩngĩ. Atĩ Mwathani, nginya ti ateti arĩa tũcambagia tũrĩtaga maharambĩ, nĩ ũrĩtũhotithagia gwĩka makanitha kana kũmaka makanitha nginya tũtetĩtie andũ a na nja. Atĩ Mwathani, ithuĩ twathiĩ cukuru tũtirĩragwo nĩguo tũrahoire harĩa ũguo crusade andũ marahonoka 400, no baba ciana citũ nĩcio iraingatwo cukuru. Hapana, thĩna ti wa Ngai. Ngai ti mũthĩni, and God does never, gũtirĩ hĩndĩ Ngai advocataga gũthĩna atĩ kana ũtĩ ũikare na thĩna. Hapana, nĩ ũkristiano ũcio atĩ wa gũikara atĩ kaba indo cikũrege ũra mbere utterance ĩyo nginya ĩgatũma wage indo ici. Ĩra Mwathani, angĩkorwo ndanaria ũru wa mbeca, angĩkorwo Mwathani ndanakinya handũ Ngai ngaria ũru nginya wa andũ arĩa rathime, nĩ ndahera. He gwĩtĩkĩrĩka nĩ mbeca, he gwĩtĩkĩrĩka nĩ wealth, he strategy to mũtumia ũyũ erirwo thiĩ wendie maguta rũcinĩ. Nĩ ndahoya andũ amwe Ngai amahingũre meciria, akuonie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũgĩe strategy ya gũthondeka mbeca, gũthondeka ũtonga. Ta mũkũrinũ ndĩracemanire nake ira kĩno, ndakwĩra ira ndĩraikarire kĩno nginya hakuhĩ mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ, ona ti hakuhĩ tondũ wa kũu thaa 5 na kĩndũ ndagĩka 20 kũu ũguo. Na ũgakora atĩ mũndũ ũcio arendia matumbĩ na akona mbeca ciake na no mũhonoku. Ĩkohita rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ekũra kuga, "Ah, ndigũthiĩ wĩra ĩ, Jesu nĩ anjiganĩte, ngweterera araika mandehere haha." Ona magĩtũmagwo umagara, ona magĩtũmagwo araika acio ũkĩmetagĩrĩra bara, nawe thiĩ wĩke kaũndũ nĩgetha wona mbeca icio kũrĩ tũhaimbu twĩkweheria. Kũrĩ andũ matarĩhaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Atungatĩri, reke ngwĩre, solution ĩno nĩ kũmahoera Ngai amahe strategy ya wealth ta Elisha. Elisha ndamwĩrire kembia, amwĩrire, "Let me pray for a strategy in your mind." Ngai agwĩkĩre, thiĩ ũrehe jerikani, tũhoe maguta rĩu magĩe miracle ĩyo, ehe, maingĩ baibio na maihũre, thiĩ wendie, wĩke ũrĩa ũgwĩka. Rĩu niĩ rũcinĩ ndahoya atĩrĩrĩ, nginya mũndũ wĩna thirĩ wa taithi arabatara financial breakthrough, mũndũ nginya wĩna mbiri ya thibitarĩ, korwo twĩna mbeca ici tũtingĩraconoka, mũndũ ũyũ ũtarĩhĩte nyũmba mĩaka na mĩaka, korwo twĩna mbeca ici tũtingĩraconoka. So ni akristiano akũdemonizaga kũrathimwo nĩ Ngai. Niĩ hau hau aca ndirĩ niĩ, hiyo hapana iko mimi. Mwathani, tũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũtonga na mbeca na kĩrathimo gĩaku, nĩgetha nginya tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ũthamaki waku na andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thaa 11 na ndagĩka 23 nĩ ngũgũcokereria nĩgetha heane mbeca, nake mũtungatĩri thagathagage ngũmũhe oro ndagĩka 10 cia gũtũhe kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rũrũ mbeca igwĩtĩkĩre, Ngai akũhe idea ya biacara nĩgetha ũhote kũrĩha mathirĩ. Nĩguo nĩ tũrahoya tũrĩhe mathirĩ. Gũtirĩ ona niĩ mũndũ wakwa wĩna thirĩ wakwa ingĩmuohera oro ũguo. Hapana, atafute pesa nilipe. Rĩu nĩ kũhoya Ngai tũhe mbeca ici. Tũgũciruta kũ? Tũhe strategy. Nĩ biacara ũgũtũhe, nĩ njĩra ũgũtũhe ya gũthondeka mbeca, well and good, nĩgetha tweherere thĩna ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na maũndũ macio twanagweta atĩ mbeca nĩ njũru, ũtonga nĩ mũũru, ĩra Mwathani akuohere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ndakanakuconorithie. Andũ acio waugire nĩ a ngoma tondũ mahoyaga atĩ ngoma tondũ mena mbeca, ndũkanaconorithio nĩ Ngai kũmakora moko-inĩ mao. Amen, amen.